Riri nĩ itura rĩa Matathia Ngoriba mwena wa Thika East rĩrĩa aikari matũire na kĩrĩro kĩa mĩaka karũndo thutha wa gũkorwo matarĩ na barabara ona ĩmwe kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Kwa ihinda rĩrĩ itura rĩrĩ rĩiyũirwo nĩ gĩkeno thutha wa thirikari ya Kiambu kwambĩrĩria waki wa barabara ya kilomita 3 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ riumĩrĩro rĩa itura rĩrĩ na kũnyitithanio na barabara nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa. Na mahinda marĩa ndokire gũkũ ndĩna mĩaka 20 tũrĩte tũtarĩ barabara, andũ aitũ gũkũ marwara, karũĩ gaka mwaringana haha, andũ marakuagwo na ngũnia makĩringio na nĩgetha matwarwo thibitarĩ. Tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, o andũ moka makĩrũgama makauga megũthondeka barabara ĩno, o arĩa moka mĩaka nenda mĩaka rudi makauga nĩmegũthondeka barabara ĩno, tũtirĩ twathondekerwo. Kũringana na aikari a itura rĩrĩ, barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩĩranĩro hĩndĩ ya kambĩini ciothe na atongoria marĩ ngandaraci ya ũtongoria makamahũrĩra mũgongo na kũmatiga na mathĩna mao, na kũrĩ arwaru makuagwo na ngunia nĩguo kumĩrio mathiĩ thibitarĩ. Tũkoretwo tũgiĩkĩte mũno rĩrĩa tũraikaraga tũtarĩ barabara, tondũ ona nĩ ũgũka ũkarigwo kana nĩ itura rĩ thĩinĩ wa Kiambu kana rĩhana atĩa. Koguo nĩ tuonete kuma rĩrĩa barabara ĩno twamenyire nĩ kwenjwo through county government kũgerera mheshimiwa witũ, nĩtũcoketie ngatho mũno. Tũragerera panyaruti ũguo tũcĩra twa wana tũkagerera mĩgũnda-inĩ ya andũ, wagera rũcinĩ ũgĩcoka hwainĩ wakwa nĩ hekĩrirwo mĩigua, tũgacenjia tũgathiĩ harĩa hangĩ tũgĩcoka mwene nĩ ekĩrire thĩ gĩngĩ. Barabara ĩno na mĩtaro ĩtanyĩtwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa rĩu aikari moigĩte ĩkũhingũra itura rĩrĩ, kuona ona kibikibi itihotaga kũingĩra nĩ kwaga gwa kũgerera. Aikari aya moigĩte mĩakĩre ya nyũmba cia bata nĩ thĩna, ona mũndũ arĩ na ũhoti amu gũtirĩ na kũndũ ngari ingĩgerera. Rĩu ta ithuĩ nĩ hĩndĩ ona tũrethegea tondũ tũrĩ andũ anini na mahiga twahũra na gũkũ kware-inĩ, tũraboca gũigĩrĩre kĩande ũkandĩka anake na andũ aya anini, mũgakua mũthanga na mũgongo, mũgakua mahiga ũgĩtwara harĩa ũrenda gwaka. Nĩ tũrona maũndũ macio mothe kũgerera bara ĩno nĩ yahingũra itura rĩrĩ ritũ rĩothe. MCA wa Ngoriba Joakim Mwangi oigĩte nĩ mahetwo transformer ya gũtambĩria andũ aya thitima, no ĩndĩ ndĩrĩekĩrwo nĩ kwaga kũrĩa ngari ĩngĩgerera na gũtũũria aikari a gũkũ nduma-inĩ nene, no rĩu ũtambi ũyũ nĩ ũgũkinyanĩrio. Itura rĩrĩ ritũ rĩa Magogoni wodi-inĩ ya Ngoriba mwena wa Matathia na Gĩtoboto, andũ nĩ mararĩ na thĩna wa bara o toguo moigwo magĩtarĩria, na nĩkĩo ta county government twoire initiative ĩyo ya kũmahingũrĩra bara ĩno nĩgetha tũhote kũma-connect na Garissa Road, na tũrathondeka barabara ya kilomita 3 nĩgetha tũhote kũma-connect na Garissa Road, nĩgetha mahote gũtwara indo ciao thoko ona tũhingũre mawĩra. Ta rĩu andũ a nduthi nĩ mekũhota kũgera gũkũ, andũ nĩ mekũhota gwaka mĩciĩ yao tondũ ona angĩ marakua mahiga na ng'ong'o. Nĩ mahoete barabara iria ingĩ irĩ itũra-inĩ rĩrĩ itarĩ ciathondekwo ciĩcirio nĩguo mahote gũkũra ta matũra marĩa mangĩ na mahote kumĩria indo ciao na njĩra hũthũ mwena wa Magumu na Makongeni. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.